Gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda wa nuthu ĩka ũrĩa ũrĩ mwena wa Oljolorok kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩkuo Simon Kimani akoretwo agĩtwarithĩria tabarĩra ĩno ya ũkũria wa mĩmera ĩtiganĩte na gũcoka kũmĩheana ĩrĩ ta njĩra ya ũteithio kũrĩ akũrũ hamwe na arĩa mena wathe. Kimani atarĩirie agĩire na rĩciria rĩrĩ thutha wa gũkũrana kũrĩ na namba ya aikari magũmĩirwo nĩ mathĩna matiganĩte na kũremwo kwĩrũgamĩrĩra kĩmũtũrĩre, akiuga ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 mĩhĩtũku nĩahotete gũkinyĩra aikari makĩria ma 30,000. Kwĩna mawĩra maingĩ mũno mangĩrutwo tarĩ wĩra to project teno ingĩona mũndũ wa wendi mwega kana thirikari ingĩhota gũsupport no tũke tũnyitanĩre na to kũrũra tondũ ongorwo ta ciana ta ici cia university ciroka kũndeithĩrĩria wĩra to ũyũ mawĩra mekuo nĩ andũ mararega kũruta. Kimani nĩ atuĩkĩte mũndũ wa bata ona ithuĩ tũtireciragia ta community mwanake ũyũ witũ no arute wĩra ta ũcio tondũ kando na mboga ici araruta nĩ atuĩkĩte kũmotivate andũ aingĩ itũra rĩrĩ especially the young people. Kũringana nake nĩ atĩ ona gũtuĩka tabarĩra ĩno nĩ ĩkoretwo na mĩhĩnga mĩingĩ nĩonete umithio kuona nĩ acenjetie mĩtũrĩre kũrĩ arĩa magunĩkĩte na tabarĩra ĩno. Ũhoro wĩgiĩ since icio nĩcio the major problem, ũhoro wĩgiĩ mũgũnda tondũ unaona portion ĩrĩa ndĩnayo no portion no ĩno, ũhoro wĩgiĩ transport that's the major icio rũcio no ũndũ ũngĩ wa ũkoretwo ũkĩngia mũno na labor tondũ nĩ wĩra mũingĩ kũrutĩra wĩra ũyũ. Hamwe noguo orĩtie mbeũ njĩthĩ gwĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra akũrũ arĩa matarĩ na ũhoti mũiganu na njĩra ya kũmahũra njeki na tabarĩra itiganĩte iria ingĩmacenjeria mĩtũrĩre. Nginya rĩera rĩgacenjia wega, mũtũrĩre ũkahũtha, okorwo nĩ kĩboga gĩgakũra wega, ũkona nĩ tũrarĩa ngirini, tũrarĩa nginya tũkahe ng'ombe tugakena na tukauga Kimani angĩnyitĩrĩrwo no athiĩ hanene tondũ onanie nĩ atuĩkĩte ũteithio mũnene kũrĩ niĩ. Oho ahoete andũ a wendi mwega kũnyitĩrĩra kĩoneki gĩake, mũgambo ũrĩa wĩkĩrĩtwo hinya nĩ andũ ethĩ arĩa makoretwo makĩnyitĩrĩra tabarĩra ĩno. Kenete to rĩrĩa tũgũka haha kũruta wĩra mathaa maingĩ wa mwanake mũnini tani ndĩkuona mathaa ma kumĩra kwĩyananga no tũhoe angĩteithĩka andĩke anake angĩ aingĩ. Ngĩribotera Kameme TV Getwo Wambui wa Njũgũna.